ino turamita Tulivu Gardens irathie na at 550 na twina project ingi iretwo Tulivu Phase 2 it's a new project gucia ne tuguthie nigetha aigithie mahote guciona na ni njeru na twina ingi tumitaga Merira Cool Plains hakuhi on your way to Thamaki 5 km to dual carriage area ya Keno Marua. Yes, ici ni project iria mwina cio hihi among the many project iria twina cio. Yes, tari project ino twaige no ram ita Tulivu ino turi thiini wayo ino ici broti ici ni mwendetie ici ni twendetie no hena ngitigarite ugithio kurikireria haria utigite cia ta cigana haha uguo haria ndeciria project ino turambirie last iye githie guthira irari around 16 plots tutigitie plot ithano plot ithano cio muraciendia mbeca cigana turaciendia 550. Okay, 550. Nidakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi nijito Ngugi wa Karanja MC mubui wa bare ya Marigu ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu witikirite guthi na mboko rutu support na rekoretwo we hamwe na ithwi nitugucokagiria ngatho cia mwanya muno ni tondu twanite hamwe na ithwi Ngai akurathime na gwike wega tukorega hingo ciothe tukorehagira tabarira cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira ona ningi ni tuthiaga na mboko tugikuonia mweke yaku ya kuonjorithia nigetha gutige no ima gikiro kimwe wathi gikiro kiria kingi umwe wa maundu maria tukorwo tugikuonia ni uhoro wigie promito aria makwiraga urabatara ukorwo wina kea na wakorwo wina kea ugathi gwa promito ukamonia kea giaku nikio giki wamonia kea giaku nikio giki promito magoka magagwakira nyumba umarihage oro kahora thutha wa guikara ihinda inene muno tukoretwo tugikwira uhoro wigi gukorwo ugiaka nyumba na promito ni makuheana namba cio ni 0729 506 506 nigetha ukorwo kianiriria nao magwakire mucii thutha wa gwika maundu macio mothe tukoretwo tugikwira uhoro wigi gwaka no tutire twagia na mweke wa gukwirira kuri ungiruta kea giaku na ithwi na wisdom itu turakorwo tugetha amwe wa aria makoretwo makiheana project iria njagiriru na nginyaniru na kuringana na uthuthuria witu tukona nio makinyanire tukametha nigetha riri tugikwira uhoro wa gwakirwo ni promito na moke matwire uhoro wigi migunda ria marakorwo makiendio koguo mothe ndina munyaka munene muno ona tukithie na mbere na gugutara na gugukenia na gukuonia njira twina muthuri tuko tukeniria nake nigetha atuteithie gubabanua maundu maigana ona na ringi wewe hau ugo ringi wiciragia uhoro wigi kea uigwa tukiuga uhoro wa gwakirwo ugeciria ngagiakirwo kinandi kiri kea tukuonie mweke ria ekuo nigetha gutigirira maundu maku mothe ni matuika magukorwo magikinyanira ngakunyita ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi. Thank you so much. Tũrenda kũmenyithia ndĩna mũgeni na kuma na kambuni retwo Evercore Real Estate Limited na maraiga your true real estate partner nĩ tũgũtarĩrio. This guy is my friend. Koguo nĩ ndĩkĩmũĩ. Yes, bwana Karanja. Ndĩbaga mũno. Ũrarĩ na CEO wa TV. Thank you mũno na angĩkuonaga makarabiceni-inĩ. Makarabiceni-inĩ. Ndakena nĩ gũkuona macho kwa macho. Asante sana. Tũgeithie mũno twĩre marĩtwa maku mũndũ atũngana nawe rita rĩa mbere. Rĩrĩ rita rĩa mbere ũkorwo tukionia andu itu uhoro wigi Evercore tamageithio mere ritwa riaku. Thank you mwiroreri wa Karanja Ngugi TV hamaretwo njitagwo David Irongo ni muikareri munene wa Evercore Real Estate Limited niwe CEO wa kambuni ino gwetwo Evercore Real Estate Limited. Karibu sana. Asante. Thank you togo ndakwira mwiroreri tukoretwo tukirora Evercore he mundu atungana inyu Evercore ndigutinda ngikuricuria ciuragia ati mwambiriirie kuna nikimwikaga uguo Evercore nikimwikaga. Thank you muno Karanja ni undu wa kiuria kiu giaku kiega ithuĩ turutaga wira wa kwendia migunda tukagura mugunda tugatinangia tukendia plots gwi customer aitu nigetha matuike a kugia na kundu wa guikara. Yes, wa mbere ngwenda gukwira industry no ni ingiritwo ni mikora mingi muno na andu ni marakorwo tukimaka na tukiinvest nigetha ukora andu ni marakorwo hihi tekitobe mutwire atiriri inywe Evercore mukite gututeithia kana gutumbania ni ciria ciure tu andu makorwo makiuria tondu wikikara nguraigwa kambuni ya mbiriria thutha wa mwaka umwe geka hi mwambiriirie he na hau mukinyite muhotete gwika atia. Thank you muno bwana Karanja. Uguo maundu mari urauga ni maundu makoretwo na public domain issue ya kambuni cia wendia wa mugunda ngenda gucokia makinya thutha hanini kambuni ino ya Evercore Real Estate Limited twambirie wira wa kwendia migunda miaka 5 mithiru na actually gwiciria mwaka ũyũ ni one of our good years ni tugukorwo tugi celebrate 5 years tugukorwo tukiendia uhoro wa wendia wa migunda na kiria ithuothe tuhotete gukorwo tukinyite this milestone ni undu wa trust na ku deliver products citu gwi customer oria twamerera na nikio tukoragwo most of the actual customer tukorwo nao ni referrals ni andu mokire magakenio na ithuĩ magacoka ringi ni tondu ithuĩ tutiri uhoro wa gukwira
tũkwĩra atĩ ũgũre project anga title nĩ tũgakũhe itũ nĩ ready ona ũtambĩrĩirie tũgakwĩra wambe ũthiĩ search wĩke search woka wakenio nĩ tũgathiĩ site visit wakenio nĩ plot ũgeka search you can involve your private wakiri ithuĩ ta kambuni nĩ tũrĩ wakiri witũ no ũngĩenda wakiri waku ithuĩ nĩ tũmũheaga right athiĩ athuthurie document citũ one kana nĩ njega athiĩ kwa mĩgũnda acoke rĩu aiguithania twĩke agreement na kĩu nĩkĩo gĩtũtũmĩte tũkorwo tũkinyĩte haha nĩ gũkorwo ũma na gũkorwo nĩ tũderivaga ũrĩa twerera customer itũ. Yes. One thing I like about you people inyuĩ ndigwa mwĩna project ya ngana kũmarindia ngana kuna ti nĩ ndiga kũu nĩ ũru hi project cia nyonaga mũgĩconcentrate kũndũ ta Murang'a nĩ kuo nyonete hi mũkĩmĩnja gũkorwo mũkĩrora brot iria mwĩna cio nĩkĩ gĩtũmĩte mũregere Murang'a? Thank you muno bwana Karanja. Gwĩciria kambuni ĩno nĩ na nĩ directors na directors tita kambuni iria ingĩ twĩna advantage ya directors ya twĩnao nĩ andũ mathomete na ithuĩ nĩ twambaga ku-analyze project tũkona project iria tũreka rĩ ti atĩ no project tũkwendia twenderie customer witũ nĩ twĩkaga assessment na tũkuona ĩrĩa gũkorwo na high return arabu nĩ tũhotaga gũ speculate market tũkona nĩ project ĩrĩkũ ĩno within the next new future kana mĩeri igana ũna rĩ nĩ gũkorwo na high returns rĩu nĩkĩo twambĩte gũ concentrate gũkũ na tũkona there is a high demand ya area within the Murang'a environment because as we ũrĩa tũrathiĩ na mbere nĩ ronire hena dual carriage ĩno ya kuma Keno gũthiĩ Marua. So Murang'a is becoming the bedroom of Nairobi. In fact, from here to Nairobi is 45 to 1 hour. 45 minutes. Yes. Actually 40 maximum of 1 hour 45 minutes nĩ ũgũkorwo umĩte Murang'a na ũgathiĩ direct na nĩ dual carriage kwĩna barabara. Rĩu na nĩkĩo tũronete Murang'a has a high potential na nĩkĩo twambĩte gũ concentrate na gũkũ. Yes. Thank you. Kwĩna andũ nĩ njũĩ kwĩna andũ ngĩ makoragwo me Gulf na angĩ makoragwo me nja ya bũrũri hihi rĩngĩ nĩ mũndũ wathire ku university kũu ũguo na rĩngĩ ethaga rĩngĩ ku invest na gaproti gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha rĩngĩ agoka ake kũu ũguo kana akorwo akĩrora hĩndĩ mũgwetha broti ta ĩno rĩ nĩ maũndũ marĩkũ mangĩmũroraga nĩgetha rĩrĩ mũndũ ũragũra broti rĩ akorwo akĩmenya hihi broti ndamĩgũra nĩ gũkorwo ĩkĩndeithia na kana rĩngĩ nĩ kũndũ developed? Yes. Gwĩciria nyambe ngũtarĩrie mbere nĩgetha tu identify project nĩ tũkaga tũkuona mũgũnda tuona nĩ twambaga tũgeka due diligence. Due diligence itũ nĩ tũgoka ta haha tukenda kumenya mũgũnda ũyũ tũrerwo nĩ wa Karanja rĩ indeed nĩ wa Karanja tugacoka tukenda kumenya Karanja rĩ endeirio no tukamba tukamenya information within the environment the society after that nĩ tũkaga tũgathiĩ kwa mĩgũnda twathiĩ kwa mĩgũnda nĩ tũthiaga tũgeka kĩndũ gĩtagwo green card ĩrĩa andũ aingĩ matekaga. Green card nĩ kuonagia history ya mũgũnda ũrarĩ kuma gwa Karanja ĩgathiĩ kuma kwa mũndũ ĩgathiĩ kwa mũndũ ũngĩ. Twacoka tweka ũguo rĩ there are several factors tũroraga. Ta rĩu ngorora haha ngwĩciria mũhũri wa mbica no akuonie hena thitima. Thitima nĩ weno. Mũndũ wa kwenda gũka gwaka rũciũ nĩ agoka. We also look to the accessibility. How ũngĩhota ku access handũ hau atĩ barabara nĩ rona it's all ino rami nĩ wĩra ndĩramĩona tũraria ti ũrĩa wĩragĩrwo anga wĩ kũraihu nĩ ĩrĩa ĩ harĩa maĩ namo ndirabatara kwĩra ũhoro wa maĩ ndakĩbora harĩa marĩ o haha koguo maũndũ mau agĩkorwo kuma haha gũthiĩ Murang'a tuokana nĩ twanina ndagĩka ithano aca koguo those are the factors iria tũroraga na tũroraga handũ ona niĩ ndĩ ta mwendia rĩ nĩ handũ ona ingĩenda gũka gũikara na tondũ ona ithuĩ no twĩ investaga ũkeitigĩria plot rĩ koguo ndũngĩendia kĩndũ ũtangĩenda wĩke ũtangĩenda gũkorwo wĩna kĩo. Yes. You know hihi nĩ project itarĩ kumwe nacio nĩgetha mũndũ ratwĩrora rĩ otoguo rĩiga niĩ mwĩroreri wakwa niĩ ndathiĩ na ndona broti nĩ mabarabara ya rami nĩ weria kwĩna maĩ na kwĩna thitima nĩ tondũ andũ arĩa makorwo makĩrora channel ĩno nĩ twĩrĩga gũkorwo tũgĩaka na haha nĩ tũrakĩire mũtumia haha kĩanda hena mũtumia tũrakĩire nyũmba haha ũgĩkuo rĩu koguo aeroreri itũ mũno arĩa makorwo makĩrora channel ĩno nĩ makoretwo makĩona koguo gũkũ nĩ kũndũ tũkĩonete ũguo nĩ project irĩkũ mwĩ nacio nĩgetha mwĩroreri akorwo hihi akĩmenya hihi project cianyu nĩ irĩkũ na ithiaga atĩa? Thank you bwana Karanja. Gwĩciria nĩ tũkoretwo na several projects nyambe ngũcokia thutha hanini na tũgakenera tũgĩcelebrate mĩaka 5 nĩ tũhotete ku deliver 250 plots iria tu derivate na tukaheana title deeds koguo nĩ tũra celebrate that na thaa ici twina project ongoing eno Tulivu Gardens eno turamita Tulivu Gardens irathiĩ na at 550 na twina project ĩngĩ iretwo Tulivu phase 2 it's a new project gũcio nĩ tũgũthiĩ nĩgetha aigithie mahote gũciona na nĩ njerũ na twina ĩngĩ tumĩtaga Merira Cool Plains ĩ hakuhĩ on your way to Thamaki 5 km to dual carriage ĩrĩa ya Keno Marua Road. Yes. Icio nĩcio project iria mwĩ nacio hihi nĩ among the many project iria twina cio. Yes. Tarĩ project ĩno twaige ĩno ĩta Tulivu ĩno
turi thiini wayo Yes. ino ici broti ici ni mwendetie ici nä twendetie no hena ingä itigarite ũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria harĩa utigite ciata cigana haha ũguo harĩa ndeciria project ĩno tũrambirie last year ĩgĩthiĩ gũthira ĩrarĩ around 16 plots tũtigĩtie plot ithano plot ithano icio mũraciendia mbeca cigana tũraciendia 550 okay 550 ĩyo nĩyo Tulivu phase 1 ĩyo nĩyo Tulivu phase 1 nĩ tũrathiĩ Tulivu phase 2 ĩrĩa mũkaraunchi mũthenya wa rũciũ ĩrĩa tũkalaunch mũthenya wa rũciũ kũu gũtirĩ kĩona kĩmwe mwendetie kĩu gũtirĩ ona kĩmwe twendetie na tuuge twambe tũke tũmonie ici na iria ci existing na project ĩyo ĩngĩ na ici ciothe twene tũmahete ready title deeds na nĩ njũĩ thikĩrĩria aku na customer aitũ no monaga nĩ njũĩ magwĩka review na ma confirm ũhoro ũcio tũrauga rĩ nĩ wama twagũka kwaria tũtarĩ na fact yes thank you nĩ njũĩ tũgũthiĩ kũu na nĩ njũĩ kahari nĩ tũgũthiĩ kũu nĩgetha tuone project ĩyo nĩgetha at least mũrori ũkorwo akĩgũra angĩenda kũgũra mũgũnda nĩ kuona plot icio nĩcio ici na hihi no abuku nĩgetha akorwo akĩanĩria hamwe na inyuĩ kĩndũ kĩu kĩngĩ ngwenda kuona atĩrĩ andũ aingĩ mũno arĩa matwĩroragĩra rĩ menja ya bũrũri andũ aingĩ mũno menja ya bũrũri na kwĩna angĩ me bũrũri ũyũ wa Kenya ũngĩ na Ikuru na ũngĩ kũndũ kũrĩa ngũrani no tũgũndĩiga rĩ andũ aingĩ mũno makoretwo makĩtĩkĩrwo advantage kwenderio kĩndũ hatarĩ hihi andũ ta acio no mahote kũmaconsider nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa megũkorwo magĩũka makorwo me assured number 2 rĩ mũrĩhĩre wanyu rĩ no mũhote gũkwamaccommodate mũndũ wĩna 500 kana 100 kana 200 arĩhage oro kahora thank you mũno bwana Karanja nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu gĩaku nĩ tũkoretwo na customer matarĩ gũkũ diaspora na procedure ĩrĩa tũhũthagĩra na mĩtaratara mũndũ oka aria nani David auge arenda kwaria na David na nengoyana namba yakwa tũkwaria nake niĩ ndĩmũhe nĩ tũrĩ wakiri wa kambuni ũrĩa tũndiraga nake diaspora ũrĩa rĩ no tũhe wakiri wake kana mũndũ ũrĩa angĩ interest kana tũmconnect na wakiri witũ twĩke maũndũ mothe na tũtransact na make sure documents yake ciĩ safe na tũige either in custody ya wakiri wake ũrĩa angĩenda gũprefer wĩ gũkũ Kenya yes for the sake of this channel tondũ ithuĩ channel nĩ tũrĩ andũ aingĩ mũno matũtrustĩte mũno mũrori wakwa do you know what we have done nĩ tondũ wa for the sake of this channel na nĩ tondũ wa andũ arĩa matwĩroragĩra andũ arĩa matũtrustĩte mũndũ wothe ũrenda kũgũra broti aimĩte thĩinĩ wa channel ya Ngũgĩ wa Karanja ũyũ nĩwe mũrĩaragia nake ino kwĩna andũ aingĩ mũno maiga waririe na ng'ania we want you to be our ambassador nĩgetha mũndũ wothe nĩgetha tũkorwo twĩna trust nĩgetha andũ mangĩnjũria atĩrĩ andũ manjũragia atĩrĩ Ngũgĩ wa Karanja tũragũra broti nĩ tondũ waku mũndũ ũcio nĩ mũtrustĩte yes I trust this man nĩgetha rĩrĩ no tũhote kũmũkinyĩra ndagĩka ĩyo ũyũ nĩ njũĩ kwao nĩ njũĩ babu wao nĩ njũĩ baba wao gũtirĩ mũndũ itoĩ kwao thengi mũno ngwĩciria Karanja ũndũ ũrariganĩrwo kũmera tutanamba kwendia mĩgũnda twarĩ arata mbere na twacamanĩtie kũrĩa kanitha ya Cathedral twĩ youth and that's where we are participating and we've grown through the friendship na nĩ njũĩ na nĩ twende ku maintain the trust ya andũ arĩa menayo haha na nĩ njũĩ of course ũigĩrĩrĩki ũrĩa tũkoretwo naguo and we want to assure you and the whole of your erorĩri aku at what we promise we deliver na nĩ ũkĩũĩ gwitũ mũciĩ nginya kwanyu mũciĩ ũndũ nginya kwao mũciĩ na gũtirĩ mũndũ itoĩ ingĩhũrĩra thimũ kwao project ici rĩ ũndũ ũmwe erorĩri aitũ makorwo makĩrena atĩrĩrĩ hihi no mũhote gũkorwo rĩngĩ mũndũ ta ũcio wĩ nja ya bũrũri nĩ mũtwaraga andũ kĩndũ gĩtagwo site visit thengiũ mũno ngwĩciria ithuĩ nĩ tũkoragwo na team nĩkĩ ũtũtarĩria atĩrĩrĩ niĩ rĩu ndĩ Ngũgĩ wa Karanja ndĩrenda kũgũra broti nĩ ndoka kwanyu ndwarithie hau hangĩ thengiũ mũno Ngũgĩ wa Karanja ũngĩũka gwitũ ũgane nĩ Ngũgĩ wa Karanja ũngĩũka gwitũ ithuĩ tũgũka twambe tũkuonie project iria twĩnacio uge no wende gũthiĩ project ĩno ithuĩ nĩ tũkũrehaga nginya site visit na site visit tũtirĩhagia ona ciringi ũke ũrore project citũ cia gũkenia uge ndakenio nĩ plot number ĩno 2 wakenio nĩ project number 2 twathiĩ tũgũkũhe copy ya title ĩyo nĩgetha ũthiĩ wĩke search kana wakiri wakwa gwĩkĩre search wona search yauma rĩu tũcoke tũthiĩ kwa wakiri twandĩkanĩre mbeca angĩkorwo nĩ project nĩ 550 no ũrĩhe full amount tũgũtware bodi no uge ũrĩhe nuthu no twĩke na agreement ũrĩhe nuthu ici ingĩ ũrĩhe na kahora rĩrĩa warĩkia nĩguo tũgũtwaraga bodi na ĩkauma na rĩtwa rĩaku koguo no ngiuga ndoka niĩ na ndĩrĩnda na ndĩrenda next month title ĩkorwo ĩgĩthoma na rĩtwa rĩakwa tũgũgũtwara
o transfer board na ritwa yume na ritwa rĩaku. Koguo already muna ready title deed. Already twina ready title deed. Yes. Okay, mundu agenda kumukinyira hiye agenda kwaranĩria hamwe na inyuĩ rĩ kwĩna andũ aingĩ mũno mangĩenda rĩngĩ kumukinyira rĩngĩ makwe kwa horo wa brot watu twina Tulivu phase 1 nĩ gũthiĩ gũtuonia phase 2 nĩgetha andũ arĩa maratwĩra makorwo magĩciona. Hihi mundu agenda gũkinyira ndenda gũkinyira we nĩgetha ukorwo you are the bridge nĩgetha mundu angĩũkinya na namba ĩrĩkũ? Thengiũ mũno bwana Karanja. Ngwĩciria ndenda nĩngũmahe namba yakwa na gĩtũmi gĩkĩ na ndenda kũhe customer aku arĩa othe marĩũka through Ngũgĩ wa Karanja kauga kahũra thimũ niĩ ndĩrokire through referral ya Ngũgĩ Karanja nĩ tũramahe discount ya kũmehereria 5,000 per project iria ciothe twĩnacio. Ogo ĩno nĩ ya 550 545 okorwo nĩ tere ya 590 nĩ ũkũheo discount ya 585 angĩkorwo ũkogereire Ngũgĩ wa Karanja MCTV. Yes. Nĩ njũĩ tũgũthiĩ na hau nĩgetha tuone page hau niho tũkũrĩkĩria hau phase 2 kahari niho tũthiĩ tũkarĩkĩrĩria hau ũguo nĩgetha akorwo agĩtwĩra. No tũkiuma ngwĩciria no ngũhe namba yakwa ya thimũ ĩrĩa mangĩnginyĩra no ma call. Ndũrĩ ũratũhe namba? Kana ndĩramahe namba. Tũhe namba. 0711 870 625 0711 870 625 ukuhura thimu ikuwa ni mundu etagwo David Irungu na noe uyu CEO wa Everco. Thank you so much, asante sana na nijui ni ukota ukorwo kine ma customer itu na nijui ni gukorwo gituhe feedback. Ni tuthiuga tu ni phase 2. Ni tugithi bona Karanja. Thank you. Asante. Thank you so much, asante sana. Murori wakwa riu nini ndetwo ndi CEO wa Ngũgĩ wa Karanja MCTV Njoke Lounge. Ni guko tuli riku. Guku gwetagwo Kabirwa. Kana muikuruko wa Matithi na guku nikuo twina project ino ni Virgin andå korwo tågåkiuria Virgin ciko ibara kå ĩno nĩ gũkũ nĩ Tulivu phase 2 area tuma nĩ Tulivu phase 1 ĩrĩa tũrambĩrĩirie last year gĩthiĩ gũthira na nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩria tũrona andũ aitũ no twenda kũmarehera project ĩngĩ njega ĩrĩa Tulivu phase 2 rĩu rĩ ĩno Tulivu phase 2 ĩno rĩ ĩrĩa ĩrima 50 450 ĩno Tulivu phase 2 rĩ haha wĩna broti cigana haha ndĩ ndĩmĩraunjĩte ndĩna broti 10 10 of them na ici nĩ ndĩrecirie mweri ũmwe kana ĩrĩa ĩgĩthira nĩ gũkorwo gĩathira ithuĩ twendaga tũkorwo na project ĩmwe nini very successful tũrĩkie na tũtige twa handover tũgakorwo tũrĩ akenu. Broti ici nĩ cia mũigana wa kĩ? Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na nĩ ũrakĩona ũngĩrora kwĩna maĩ ma gũkũ ma connected maĩ nĩmo marĩa thitima kwĩna thitima na nĩwona barabara kuma Tulivu phase 1 haha ona nĩ mita 500 gũka nginya haha. Rĩu broti ici mũraciendia ici broti tondu ici guku ndona hara kwina nyumba cia mahiga na nĩ njũĩ kari nĩ gũkuonia o kare ndonge maragũrĩte cia tondu ĩrĩa nĩ nyumba 1 2 3 4 5 6 ikũrũkĩte ũguo. Ngwĩciria ũrĩa ngũtarĩirie kuma harĩa kĩambĩrĩria ithuĩ nĩ tũroraga potential ya handũ hau gũikara ũrĩa hahina na kũgrow na nginya nĩ handũ habitable. Tarĩu ũngĩrora haha nĩ kũndũ kwa red soil nĩ kũndũ ũngĩũka no rime na nĩ kũndũ ũngĩenda gwaka nĩ ũgũka na wake ũngĩenda gũkorwo na ka project gaku kũndũ gũikarĩtwo nĩ andũ nona harĩa he kũndũ kũrĩikarwo kwĩna nyũmba yakĩtwo harĩa nona nĩ njerũ hena ĩngĩ harĩa ya kerĩ ya gatatũ ya kana ya gatano na ya gatandatũ. Koguo ndĩrakwĩra nĩ kũndũ tũrorete na tũka make sure nĩ kũndũ gũthaka na broti ona majority itũ twendagĩria arata itũ tondũ nĩ tũramenya kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩega na nĩ kĩndũ mũndũ agũkena na ona twacemania na kũu barabara ona tũkaingĩra ũkanjĩra Ngũgĩ wa Karanja ingĩra tũnyue gacai nĩ wanjĩkĩire wega na njoke ngwĩre mbeca project no wagũra project nĩ njega he kĩndũ gĩtagwo time value of money. Tarĩu ndakũra project ĩrĩa ĩ harĩa tũrendagia 550 haha no opposite na no ingĩra no within a few period plot gũkũ nĩ cia ambatĩrĩte rĩu ndĩrakũra ũhoro wa 590 koguo mweri ũngĩ tũgĩũka matatũ mweri ĩngĩ ĩrĩ tatũ bei ĩgũkorwo na yongererekeire twakorwo thaa ici ndĩraheana discount ya 590 na andũ arĩa moka through Ngũgĩ wa Karanja tũkamahe na 585 ĩno nĩ andũ arĩa magũka through Ngũgĩ wa Karanja television tondũ nĩ tũrenda nayo kũre na nĩ tũkenagio nĩ project iria wĩkaga cia kũhutia the most vulnerable na rĩu koguo nĩkĩo tũrekagwo in the partnership ya kwenda gũsupport Ngũgĩ wa Karanja. Thank you mũrori wako. This one I can recommend rĩngĩ mũndũ rĩngĩ wĩna itanya rĩa gwaka kamuciĩ gaku rĩngĩ ũkoragwo wĩ handũ okay invest gũkũ you know these are virgin rad kũndũ ũngĩũka
ugure ka float gakwa na uchithanie twiri ha no ngeithania twiri ukorwo wina gwaku no kona mugunda kundu guthaka muno na njoke ngwire twina ofisi tukoretwo na more than 5 years tondu ithuĩ tutirenda ati oka ndungiona handu hari ungienda ugakora ndamenya hari ungitukora tukoragwo na ofisi itu ikoragwo kuria Mathioya Murang'a Town, just opposite KCB Bank kana Family Bank. Ugiuka Mathioya Plaza, room 2B, second floor, ni gutokora kuu na tugukuhudumia. Yes. Thank you. Ukwenda kwa assure our clients atia? Ngwenda kwa assure our clients rucio ritu rusekiwagwo ni maundu maria tureka umuthi na ndenda kumera nama ati project iria turarehe ni project njega na ni project tuthuthuritie koguo uka o invest na ithu as we grow together na the fact remains is urareherwo project icio ni andu mambete magathuthuria na mena expert koguo rate of return igukorwo iguru koguo ni ingenda andu othe bwana Karanja eroreria ku na makaugaga ati to kurorera kiria TV ya Ngugi wa Karanja kaundu ekire akihutia muturire wakwa ni atumire ngene na andu matugicamania na andu wega andu genuine na nio matumite ngorona ka plot gakwa guku na niko family yakwa araikara haha tondu in the same spirit ya ku make sure ni twahota kukinyithia the agenda ya thirikari ya affordable housing na andu na kindo kia mbere ndungiamba guthie gwaka nyumba utari naki utari na gwaka koguo plot niyo ya mbere na wagura plot no gukorwo na partnership wote waka kamuci ona he andu ngi arataitumeta go promito magura kia promito moke agwakire Promito ni murata wakwa muno bwana Kagoni mugeithie muno na ni arutaga wira mwega muno tondu biacara ino it's a partnership and it's a mutual relationship na tukenaga muno. Thank you so much David ni tondu agutwenera time na ithuĩ mwero witu tukite gukuonia talk to David, do your due diligence. Ni Ngugi wa Karanja ni ndona I trust them, they can do what they are saying and I believe in them. Itikira kumaria nigetha ukorwo kiani hamwe nao nigetha ungioka wikare guku ni kwega especially andu ramenda ati utiga utura Nairobi kuma ha guthi Nairobi ni makinya manini dakika 45 yes. Thank you Ngai akurathime na gwike wega thie na wega tigwo na wega rari thai utigire gendu makonana ni je Ngugi wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbare ya Marigũ riu ni twara launch project ino ni ndikire muhunjia ni ara launch wo thank you muno atokera muno karibu sana thank you asante